ani uri akuri tare Exim Bank of China ri tukire na bilioni 300 twajibise tuya mutoya tuwaete ko bilioni ni haule ke tura tukire atire thaisi ri thaisi ri witu we kedo 4.2 trillion yes ni na ona urorete 5 trillion nikyo yakwire gwitwika ati tuongerere ikinya kenda tondu ni mara expect atiriri mwaka uyu utanathira ri ni gukinya 6 no menyo tigetie mieri ino mweri umwe by the way tariki 12 tigetie mweri umwe na nuthu ni gukorwo igikinya hau tuthikiririe oigue rwaigua ri kuria nitukombete kuria Abu Dhabi indo nguciarira mutongoria ri na kuu enda onekire kuria irima-ini cia kiria gitwarithia nduthi agirire tunyamu akigira bilioni 300 ma itenani ni tuoire ici kamachua mwaka wari na gakorwo giti-ini tondu maturity ni 2033 riria igatuika ati ni magatunengera tigo tunengera maturity ni kuwa karuni kau ni kamachua riu ambiririe kuriha anyita ndata thiriko la ni nani gako ya ngapia kuria na indo ciaku tuthiete tugathie nginya India ni hari Exim Bank of India ukona ko tuwete bilioni 7 tuthiete muno ni tuthiete vengi etagwo Deutsche Bank Espanola kuna ko tukoya bilioni 2 tukatonya Agence Francois the development goko tuwete 65 billion ko tuthiete pesa nyingi 65 billion tugacoka tugaikuruka tugathie haha Export Development Corporation kuria Canada kuna ko tukoya bilioni 111 tuthiete pesa nyingi na ithu acio tukaingira tukambiria ri kwaria na thirikari Poland ri tugithie tukimahendereria magituhe bilioni 1.5 1.682 tugithie guo kuria Australia na kumatituhete biaya ona maguo matuhe pesa Australia ri matuhete ki Australia matuhete milioni 300 milioni 300 ma 43 icio na kuri mundu guku ngiatuheire we makira utuhe bia nikia matio ithio tukonyota itikati atiriri Japan matuhete bilioni 68 Japan nikio na nyo pati tuhete nyingi bilioni 68 ni matuhete we Germany magatuhe bilioni 29 tukaingira Spain tukakuwa bilioni 11 andeke gwire Kenya hana riri ihana mundu wi kuria Kayole gutire kundu atoete nginya kafuliza nginya ni fulizete kauigue tukombete nginya andu kiumbe na mundu uretwo riri agane arorire no gwicia ni mundu uretwo BNP Paribas 40s au ti mundu iyo no anga mundu tuwete bilioni 951 tukaima hau tugathie Export Import Bank Korea nginya Korea ni tuthiete tukaingira hau Bank of Germany tukoya bilioni 2 kou kuria Intesa San Paulo tukoya bilioni 35 Unicredit Bank of Austria kutukoya milioni 991 akegwire ithu tiendaga itheru atiriri ihinda wonaga ringi ukaigua ati kwina ngambasi ndaga Prime Minister Modi etagwo Modi tarua no amo aya turathika megwitika no nginya utige twatwara handu kakona-ini nito maguragira makarani ito makarani gico ikiria kigoro piu umaigite handu kona-ini aya meguku kindu gitagwo biara bilateral relation ni kuga atiriri mutuikie kanyamu mutuikie kindu kakunda kindu the best whiskey in the world akumaganywa makarani akahorera minister wa finance kuria Kenya tuna minister wa finance guku wai atiriri etheburi gwi kindu akiro no vengirire ndakona kura maugite no mahele kayamuri maugite mena bilioni ta 40 atire tukiuga ati 39.5 mutikirekere Kenya atire mugacaina you can do business matumagirwo kiria nona mari mathai macio magacaina makihura guo bica na WhatsApp magaikirio nao magacaina magaikia
Arĩa wonaga CS macaria maikara thĩ. Icio ko njũkĩte na WhatsApp. Rio atiriri. Na rĩu ũcoke ũmenye atiriri. Ũmenye rĩu ici nĩ external. Yes. Internal rĩ. Mabengi ma wonaga rĩ. Gũkũ. Kaĩ matagĩkombeire thirikari magathoka mũtwe. Atarĩ kũrona mathĩna matũnyitĩte ũũ. Tondũ ndĩrakwĩrire atiriri. Gũtirĩ thirikari ĩngĩ yanagĩa na appetite. Teno ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ya ngombo. Reke ngwĩre. Nayo reke ngwĩre. No aya. Ndĩrona ta Ngai egũkorwo okĩte. Ndĩrona tũkĩrĩha. Maigua karumbeta mauge. Ndĩrona tũkĩrĩha. Andũ othe Kenya. Ĩni. Tarĩ gũkĩrĩ karunika ka Machua 2059. Kau no twĩke atĩ. Kau ithuĩ tũtikarĩha. Ona heka kega ka Machua 2090. Bũrũri ũgakorwo ũguo. Nĩ credit bank of Australia rĩ. Atwa maikirie kĩrĩa biũ. Yarera wati. Alweka kwa box. Atwa maikirie ithandũkũ wega. Kaore. Na 2019. 2019 kaga kama 2019. Miaka 70. Nĩ twambie kũrĩha. Na nĩ bilioni cigana? Nĩ bilioni rĩ. Ona nĩ milioni 900. Aya marĩ arĩ. Marĩ arĩ. Tũmũndũ aikirie mũko. Ari. Na kũciĩ maza igĩkĩrĩho nani. Ici maza irithirio nĩ rĩ. Ici maza irithirio nĩ ũrĩa. Arenda wote ũrarutirwo gĩtĩ-inĩ Rotich. Rotich. Ĩni. Nĩ Rotich arekirithagio ũguo. Kama kuda kĩndũ mũthuri. Atĩ icio nani ngĩkĩrĩa. Ingĩrĩha 10,000 o mweri ndĩimĩte biũ rĩ. Miaka 70 ndingĩkorwo ndĩhĩte milioni 900. Mũthuri kuda kanyamũ nawe. Atĩrĩrĩ, waigua nĩ milioni cigana mũratũhe? Milioni 900 within a span of 7 years. Icio rĩ, kuga atĩrĩrĩ. Mbeca icio no tũrĩhe kĩrĩa? No tũrĩhe 2103. 2103 aca tacoka coka gwagwa rĩngĩ hanini. 2102. Aca gwagwa rĩngĩ hanini. Gwagwa rĩngĩ hanini. Twambe tũtige kũrũga 21. 21 nĩ century. Kuda mũthuri. Kuda mũthuri. Kuda. Gĩkĩre 2190. 2190. Hau nĩ hegega tondũ 21 arĩa macainanire rũrĩrĩ matagĩkorwo muoyo. 2090. Ĩni. Tũtigakorwo me muoyo. Ona ithuĩ kaĩ tũgakorwo kuo. Ithuĩ tũgakorwo ho. 2090. Ĩni akĩrĩte tũtingĩkĩrĩha icio. Tũgakorwo ho tũkĩrĩha. Saitani. Neka ikijua. This will feel the pain. Nũngĩ andũ milioni 900 he mũndũ. Icio ũrarĩ ngĩkĩrĩhĩra bũrũri ndĩ milioni 900. Miaka 70 kĩndũ. Miaka 70 kĩndũ kaĩ ũngĩkĩrĩhaga 5,000 ũgũkĩrĩha. Nĩ ũkorwo ũrĩhĩte. Yo ũrĩhaga. O mweri ũngĩrĩhaga ũngĩ. Reke tũrore nĩ arĩkuo maikĩtio kĩara ngingo. Matiũĩ Kenya. Hena angĩ. Kenya no korwo nĩ mũndũ kĩũmbe. Hena rĩrĩ. Hena maretwo Exim. Korea Economic Development Corporation Fund. Ĩyo nĩ sako ya Korea. Ndigire gũkũ makĩona tũrĩega mũno. Moka gũkũ monie tũrĩega mũno. Brothichire ĩikara thĩ mena thuge-rĩ. Thuge-rĩ. Thuge ngĩamba ngĩra Rotich atĩrĩrĩ. Chambire Chwahenga. Kikulacho kingo ni mwako. Nake Rotich agĩcokia kukopa ni rahisi kulipa. Aso maheanĩte kĩ? 2057. Nĩcio maturity yayo nĩ 2057. Nĩguo magambia kwamũkĩra mbeca kuma kũrĩ ithuĩ. Kuma 2057. Kuma na he angĩ ona ori kuma 2019. Ona Saudi rĩ. Saudi Development Fund rĩ. Ona ori na no amenya andũ acio no urigwo na ithera muri urĩte kĩnyua njohi rĩ. Na nĩkĩtwo atĩ ngwĩciria Rotich athire marĩ na mũndũ mũgo. Magĩikara thĩ na aya marĩ na mũndũ mũgo. Magĩtĩkĩria 2058. 2058. Koguo nĩ kuga na nĩ mbia cigana?
Icio na timbesa nyingi ngiri bilioni 1.9 na bilioni 900 na ndokahe 2050 tuge na bilioni ta 2 2050 ni bilioni ta 2 bilioni ta 2 na 2050 na nega sako nega sako thirikari kabiri ngaka ni kire ino ni Saudi Development Fund giki ni kigina kia muingi kia na kou kiria muingi cokanagiriria riu gwi ciana warugamiria o ri regerie 2058 na orithiti igikorwo ri milioni 2 haya mathabu-ini rora ni milioni 2 Saina ni mugi no igua Saina wina bilioni 660 we ha 2042 na ni bilioni 100 ni 600 basi giste isi tukakiri hana igokora yo mwega thirikari ni rahurira mwanake na guku njike gwati kona Saina wasemania kija airport na kovai semanagia na mrata ko kamuria ndiki hana torathiwa Saina akwiraje ni thirikari ukamuria ni thirikari eka ni ndwe kundunyaga ukamuria se kwanyithiro ukaigua kwira ona weterera ndu guikara muno ni gukoranwo nawe irathie nyumba kwa nyumba no nginya hena gathire ke maruga no nginya kare goto no ithu twarire ga Saina akakwire katurora ni yange mamundirwo kimunda aya ngiri ari ona itari itari na timbesa ciena kuria iriri milioni 551 ri milioni 551 ri tugakembia kumariha 2049 na interest yao ndikire iguru interest yao ni 2% ona bururi ucio ndukire andu aingi interest yao ni 2%. Adora matarenda itherũ na ithuĩ rĩ wakinya nĩ interest rĩ eka rũni tũire tũkarĩha 2048 koi tu harĩa ĩtagwo City Group Market ngwĩciria nera makoragwo harĩa mendagia ngũkũ agũkũ tondũ acio maretia na 7% acio nĩ harĩa mendagio thamaki harĩa City Market tondũ maretwo City Group Market City Group Global Markets ni kawa maretia na mbeca ngĩtagwo guo City Group ni aya hau ano monire thirikari kando makĩmĩhe milioni na ti mbeca ciena kũrĩa irĩ aca nĩ milioni 414 icio ngwĩciona ciaumĩte o gũkũ makĩnengera thirikari rĩu no mathirire tũrambia kũrĩha tene tweci atete matirambĩrĩria tene na rĩu tũrerirwo twĩna ngirigana rĩa ite tarĩu kwĩna tũthirĩ tũtũ macuĩte tarĩu gaka gakĩrĩa rĩ ga China hena nginya gatandĩkĩtwo kĩrĩa nĩ kana nĩ mbeca cigana ngwĩciria tondũ karambĩrĩria rĩu ndikĩkana kũrĩkia kararĩkirie kũrĩhwo hena twĩrĩ na tũrarĩhio na 5% no hena kangĩ karetwo ga Societe General gaka nako rĩ agaka nĩ ga 2020 hena twĩrĩ twa 2019 tũtũ ngwĩciria nĩ tũrĩkĩtie kana nĩ twambĩtie kũrĩha tũtũ rĩu tũkiuge atĩa tiga tugire Ngai atũninĩre mathĩna maya na mwathani Ngai twahoya ndũkanareke tume thĩ ĩno tũthiĩ gwa Saitani ona tũngĩgakorwo twĩkĩte atĩa tũgereire iherero we are through pain and we are through death and life and we pray Jehovah God that we do not see hell with our eyes neither in the Kenyan we will see hell with our eyes because it will be double tragedy ta imagine kata thirikari ĩno nĩ hotete kwarĩria China Exim Bank ĩkanengerwo bilioni 600 macigiste ya andũ amatoe thirikari ĩno Exim Bank ndĩkũma twakuĩte karũni ka SGR ndĩko kau ndĩko kau ngwĩciria kau nĩko karatũma kau nĩ ka Exim nĩkamenya kwĩna kangĩ ka Lapset na harĩa kana ka kũrĩa Ramu no rĩu ta tũrahũrĩte kĩmundo ũũ rĩ aya rĩ 2029 ya magatwe kwaje wa 2029 agokorie Erotich Erotich long time died went to heaven duge 39 cannot be there not there he was over 50 and another 70 years that will be 120 to be 130 years with the current context Nakwĩra atĩrĩrĩ
menya maana maria tumegeretwo haha mana documented kogo borori-ini ona to kigwe thirikari ro ni kombete kamiti gore prison yes we ni thia ikona andu kou utuku komo mundu ina kanyamo gikobi gi thirikari ina gikabu ndiri handu ita kombete yes bese tukite kiri nyingi ni ucokeri wone ati twekira riu kindu kiria tikirio cap ya bilioni kenda ri cap ya bilioni kenda I'm telling you no menye mauthina ma maroka makururanitie tondu kwa twikire ati kwina mathire mamwe mena goro muno ati tungikomba kundu kwina raithi tugure maria maria mena goro turi hemo tutigwa ati maria tureka ati na raithi reke tuge no menya tutire kindu ithio riu thiko ici turendia sai niguo cio ni ukonora wikarite kindu gitagwo kiria kahwa niko kaunwa ni uragaikarire yani basically ithio turendia scrap metal kira kirarehe mbeca kuma na njari ni indo igiri scrap metal na nditothukangia barabara ici irathondekwo ni kiria tariu ira ihanda ndirakorire mamunyite kiria ciothe signboard icio ciothe ni makuite ugacoka riu he kindu kingi turendia ati kiru kingi turendia kiu kingi turendia ni gutuma andu aitu na kuria nja mathie makon mendia thakame mundu endia thakame kwenda guthambia macucu athambia macucu aikie ndora na guku Joga la guku tukariha mathire na guku ri ndora ikanyithirwo Central Bank riu kanekero ci mbeca ciake cia Kenya ndora igatigwo ha tondu matumaga riu ci ndora ndu kuona reke tuge tugikinya hau kwanja kale kathire kagu turiga ati turihaga 29 ri Kristo agakorwo acokete Kristo ndaraikara aca ehia ni merire Kristo ndaraikara na ndagikinya 29 koguo mathire mamwe maingi atu tutikamakio nimo ona mundu atinda guka kwina thire wa 100 ria kindu one mwire Jesu ni agoka Kristo anakuja Ngai ona ngucia ni guthirikari ino erera aya etikia Ngai tigana ya Kristo ni agoka